Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kombo-inĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo atongoria amwe a mbunge ya kaunti ya Kirinyaga macemanĩtie na rita rĩrĩa rĩgũtuga arutwo thukuru-inĩ ũyũ. Matongoretio nĩ spika wa kaunti ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi maugĩte atĩ he bata andũ arĩa mauma matũũra-inĩ magacokaga na nĩguo gũteithagia matũũra maya harĩ ũthii wa na mbere. Ndingĩenda kwĩra aikari a gũkũ kũrathimo nĩ kwega mũno no nĩ wega gũtuĩka kĩrathimo, koguo ngĩ kĩrathimo nĩ wega gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ na kugaga kanini na kanini hamba na hamba hujaza kibaba, koguo tũngĩcoka mũndũ eka ũndũ karĩa kanini angĩhota gwĩka thĩinĩ wa society ĩno itũ no kũgarũra mĩtũrĩre ya ciana citũ tondũ tũtigetere thirikari ĩke maũndũ mothe. Niĩ ndĩngĩka kanini, mheshimiwa ambũge kanini no gĩ kanini tondũ ĩka maũndũ manene thĩinĩ wa community ĩno itũ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ spika ũyũ manyitanĩire na mũciari wake ũrĩa wathomithagia thukuru-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30 mĩhetũku, maugĩte atĩ nĩkĩo maugĩte macoke gũtuga arutwo gũkũ. Na mũthomithie ciana cianyu na mũciĩrere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ inyuĩ atumia mũtuĩke good role model to your children. Tondũ gũkũ nĩkĩo kĩhumo gitũ, gũkũ nĩkuo twaciarĩirwo na nĩtuonire nĩ wega ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra mwaka wa 70 wa Mai Matha tũke tũheane decent ablution facility harĩ ciana ici. Nĩ ndeto ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga arĩa maugĩte atĩ ũteithio wa gũcoka matũũra-inĩ nĩ ũndũ ũheaga arutwo mwĩhoko makĩria rĩrĩa marenda kũhingia mĩto yao ya mĩtũrĩre. Gũcokeria family ya mũrĩmi ngatho nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩa ku give back to the community. Nĩ njĩra njega ya community empowerment na gũtũthomithio nĩ ithuĩ atongoria atĩ kanyamũ karĩa kanini twĩnako no tũbote kũgayana na community ĩrĩa tũratongoria na tũgatuĩka ũteithio kwĩyo. Thukuru ũyũ ũgĩtugwo na iheo mamari imwe ciacio mabuku, uniform kũrĩ arutwo arĩa matarĩ na ũhoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kombo-inĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.